tukamugeithia muno rucini rwa muthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo nitagwo Michael Njengo muthia ni njugaga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma na muno makiria bururi wa Gikuyu kuria gwitu mwe mutumanyita Njenga Mbui na o muthenya ona ni mauga ni thayo jaba ya wira rucini rwega rucini rurathime. Good morning. Good morning. Rero haria urutite the cardigan. Ate ujethere. Ni gogwetha. Kwaja ru na kiria giki ri. Kaheho gaka kenda tukinya handu muthuri wa gekira cardigan. Kana pullover. Wasoko gekira gakiria kagoti. Itagwo old money. Ejugura director wito ka producer wito akiuga ati nyina acirirwo 1986. Unamenyera ni tofati kwambia gwikira tufura na twathiini. Na igo na ni uria ndoria wina ma are you sure? Ajira ni ma ate mam no guthikagiriria ukiro discussion tukurutanitio na kukuja ndu akunegena na Simon na kadegeta go Joyfully. No igwire iro na gikoe gwitawa ona ndu igikwa twamuri no nginya twambiririe akone mekwenda guthiathiyero kuria thuri mari na moke na gitio moke no thio nao riu Njengari wambe no githitu muno ni athuri ere tutanatonya thiini wa Ithagumia Professor Peter Murio University ya Nairobi tutirigaine na muthuri uria wetagwo Professor Victor Mulinde ni undu wa nyamu ino yetagwo Africa Economic Research Consortium. No igwire ona tugithia haria twambe kuria ati population ya nene thiini wa Africa Njenga na miaka 25 coka nathi na kukwe muthenya tugukigia na mweke thutha wa kuria riu karau tondu maundu mothe ni makarau uhoro wigie the African New Development maundu mara maragithie na mbere uhoro wigie Njenga African private sector uhoro wigie governance na reforms industrial policy political economy technical support international finance maundu mengi Njenga cabinet irathie na mbere muno yani sire tuhoro iki the financing system gutuka ati maburi ma Africa na marakomberwo na mbeca na interest iguru gukira maburi mana make uhoro iki AI regulation na retail food market Njenga twika maburi manene thiini wa thi mokite guku thiini wa Africa tondu ko marona kwena mieke kugo maundu macio ngucia next week ngayenda wajitikiria ni tugakorwo tukimarora ndigo twira andu aitu uria kuragithie na mbere opportunities that are there Njenga ni nyingi thiini wa maburi ma Africa. Ithagumia ritu ri ryo muthe Njenga ri turenda kuri dedicatera andu akarau na tutire twathoma Ithagumia iraihu uguo na rire ni iraihu tukumuthomera na ro twathomera ti ageni aria turerwo maihurite ku kwa tuona mundu utari na wira wa kuruta ekarau riu ri ndavuge coke gutikira go kwa ageni burore coka itaut ya riu cokai Ithagumia ri Njenga twenda kuthomera andu akarau tondu mundu ura muguthura muthenya wa ruciu ni wanyu mukoro mwe nake arikie wira uria urari wa kiaraho to murake na mubunge na gukire na andu othe ngucia ni kandire muna kenda riu ri Ithagumia ritu Njenga ri atiririri bururi riu tainyu kenda 8 nginya 15 riu ni ria raiha no ni rio tuguthoma atiririri bururi kenda 8 nginya 15 Njenga ikauga atirere muthenya umwe miti ni yumagarire igaitiririe umwe wayo maguta atwika muthamaki wayo na ikira Mutamaio atiriri uka utwike muthamaki witu no Mutamaio ucio ugicokia atiriri no ndigane na maguta makwa maria matumaga Ngai ona andu matio ngariunge ona o iguru ria miti iria ingi thutha ucio miti iyo ikira Mukuyu atiriri uka utwike muthamaki witu no Mukuyu ucio ugicokia atiriri no ndigane na nguyu ciakwa Njenga uguo na iri murio ngariunge o na o iguru ria miti iri ingi
ninge mite ikira muthabibu uka atiriri uka utuike muthamaki witu no muthabibu ucio ugicokia atiriri no ndigane na ndibei yakwa ira ikenagia Ngai ona andu ngariunge ona u iguru ria mite ria ngi kurikireria ri mite yothe ikira mutare wa githaka-ini atiriri uka utuike muthamaki witu naguo mutare ucio wa githaka ukira mite iyo atiriri kungikorwo ti itharu ni mukwenda kunjitiriria maguta nduike muthamaki wanyu ri giukei mwihithe kiruru-ini giakwa no kungikorwo ti uguo ri mwaki urokiuma mutare-ini wa githaka ucine mitarakwa ya Lebanon mutare nuona mitarakwa ya Lebanon igetha kiruru rungu rwa mitare. Can you imagine? Wa imagine mutarakwa uria wigana uraihu waguo unene waguo uthaka waguo atire mutarakwa ni mutikirorerwa watara mutare winyitagirira mitiri yengi niguo wambate ndu mutare ni kihinga we meigua ndungikara rungu rwa mutare no marerwa atiriri angikorwo to no igua jeka ungitara kuma haria rugongo turutirie mite ya goro muno mutamayo mutamayo tuoka mukuyu na ngoyo ciaguo tuoka muthabibu na mitekeraga wa gukorwo karao murai na mitamayo mithabibu mikuyu no na mitarakwa mukwenda mutare ni wega muikare mukimenya na kungi koira kana kware mutiri undu mungi mugeka jenga otiga kwihitha kiruru mugakunyona ucio mutare tondu ni uri tumeigua twiho tukunyaga haya na tumere atiriri mwarikia guthurana ri mutikanandike ndumiriri atiri muranegenera mundu ucio tigai tu no anyu opportunity rege mwakona nayo ni ya mweri 10 wenana 2027 oria ahana ucio mugukorwo mwenake ona uria mugukira mwambe muririkane mumwikirite hau gwa kahinda ka mieri ni 8 ni tuge less than a year less than a year in fact ni mwaka tondu githe ndagwikorwo kuo kuma August ginya August area ngire ti mwaka ni mwaka undu ucio hau mwaka umwe na wamenya athurwo abiria ku defend it immediately atiro ona ndegũkorwo agomania mawabici ona cioro kumenya kuri cia bunge iguku town na Nairobi kagutari uhoro muritu muno ketugeithio twina hana Njoroge John hana Njoroge karibu sana thengio muno na nderwo wi mutongoria wa mbeũ njithi na kuma kiama kia Jubilee karibu sana. Thank you very much. Ndacokia ngatho kwi mwiroreri witu wothe wa Inoro na ni thengio ni gukorwo gikaro-ini giki kia Inoro na ni tukenaga muno ni undu wa Inoro tondu maundu maria mothe mataramenyeka kuo nikuo mukoragwo mukimarehe kwa maritwa njitagwo Hana Wanjiku Njoroge manjitaga Ciku Gaitu kuma Ting'ang'a Kiambu constituency bururi-ini uyu wa Kenya. Ndetirwo Ciku Gaitu tondu haha turi umuthi turaririria uhoro wa utongoria na nie ndi mutongoria ni gutongoria kinya andu makaiga ni turenda utongoria waku na makiuga gaka ni gaitu gagwika atia gagwiciarira makinjira Wanjiku haria tukinyitie gututongoria tutirithie no tutwarithie hau mbere woiga Ting'ang'a uraro Ting'ang'a monete utongoria wakwa na makanjira utongoria wakwa haria ukinyite no ndimatongorie na ndimarehere wega uria ubati gukorwo gikinyira andu a Ting'ang'a tondu wega wothe ubati kuma na ki na mucii na tondu andu a Ting'ang'a ndimage change ndamianjirie ndina miaka 17 na hau niho utongoria wakwa wanjiriirie
na ngwire o ndina miaka 17 na nikio nie njugaga ndi mutongoria utongoria ti hindi iria we urugamaga ukaiga ati ndirenda gutongoria andu utongoria ni kindu kionekaga thiini waku tondu ona turi anini nguririkana ona tugithoma he handu wakoraga mwarimu uria no gutuika prefect maiga ni we ugathekererwo no maiga ni ng'ania mageka atia magetikira na hindi yo twari anini muno koguo ni kuga utongoria ni kindu kiumanaga thiini waku na kindu kionekaga thiini waku Nide tumatuga miaka ya ni twandikirwo tirire haha na Njenga utongoria wa mbeũ njĩthĩ utongoria wa mbeũ njĩthĩ Njenga na kuga miaka ri ndu hatire mahitia sure. Niguo riri is it no ugi atiriri okay ni ukinyitie 35 no okay ndikumahenia ni I'm a reality person na nie ni ngugucokia ifuku-ini o hanini kamweri tuthite na mbere ifuku-ini ria Proverbs 20 muhari wa 29 ugite atiriri unyinyi wa mundu na hinya wa mundu munini we unini-ini wake nake mundu mukuru we mbuĩ-ini ciake tukerwo atia thiini wa ifuku-ini riu ati we mundu munini hinya waku we unini-ini wake waku na nikio ihinda riri ni ihinda rito ria mbeũ njĩthĩ ni ndina miaka 25 only na ni wakeigua utongoria ndakianjiti ndina 17 yes wathoma hau nginya kioko uga amen Njenga evo turathekirie bodo ni atuvire theke muno yes ni mwanake acinurite athuri ito rimwe anake matongororoka ni marakenana hari mieri muthuri mwana uga atiriri to ndirathekire bodo na thina mwanake ni aronia ta ndamuthekerera arugire atiriri athuri ri makorari ni manungaga kanua no na manunga kanua ikoragwo iri wisdom matuga literally kono ni kuga ati ndukone gukura na gukiga tari giko ciugo iria ikuma kanua-ini gakwa ni wisdom na wakigwa twakirwo ona horo higie mbui niguo twena Elizabeth Wanjiku kayo wa maka aga waturora nginya wa maka kada ndio tikakuria pia katukuria karibu sana na ndero we newe mutongoria wa UDA Kibra yes karibu sana thank you muno amaretwo njitagwo Elizabeth Wanjiku kuma Kibera ona nie njitagwo Ciko tawe bathi Kibera ni Ciko eri ungioria Elizabeth ndukunyona lakini oria Ciko ni ukunyona na ndacagũrirwo ta UDA chair Kibera na ndamwirite mbere-ini ndaciarirwo kuu no igue rurimi ona Gikuyu tingirite muno tondu nathari ya mbere guthie ndathire tugibundithio Achiel Ario Adeka Ng'oe na Bicha Uchiel yes kuo ni ukoria Kijaruo hanini Kijaruo kinini Kibaruya kinini Kioria kinini mati na riu na Gikuyu lakini nie mami ndari anjaririe Githweri matwaragiria Gikuyu na oria auga leadership ya baragiria na mundu munini tondu nigetha ngoro chairman kiama-ini tawala ti undu muhuthu tondu ungirora na haha mbere tuge ciama ici ingi nene mundu gwitwa Njenga no wikire wira andu aria mathuragwo ni andu nene uigue chairman wa kiama fulani constituency fulani ni andu megatu na maybe macemanagia ni andu mari na uiguaga chairman for example Maina Kamanda ukaigua chairman nona but turona maundu ni marathie macenjetie gukorwo de one day mutumia nona yani a woman and two kugia na kanyaga gutongoria na ndiukaga raithi uguo no nginya one witume two mutumia ndaheagwo raithi uguo wona utongoria wa mundu mutumia mwairetu nona ndukaga raithi uguo koragwo na a lot of challenges
discrimination, no finances, but riria we yomia, now you believe in yourself, community ne shokaga na ntura shokeria communities gatho todo riu ne shira embrace utongoria wa beũ njĩthĩ na also atumia. So kiria ni kwanza njokeria thikiriria Inoro riria ndari guko ne mahorire thimu muno makinjira ne waria wega ne ora reason tondu nie ndamerire ni ngoragwo na independent mind na ndũngĩnjĩra ũmũthĩ rũciũ ũngĩũ nie following nie yani my influence haria thuretwo nĩ kĩu ngĩkĩra andũ acio na ideas ciao nĩ irĩkũ na nĩ ũraweza kũmacereria ũkarehe nikĩo maybe twathurirwo Wauga utachoka hanini ugathurwo ki mutongoria? Yes. Not MCA. Nie TMCA no nĩ ndarugamĩte 2022 thĩinĩ wa community. Thĩinĩ wa community nĩ ngoragwo na NGO nĩ ndutaga community work consultant etagwo Small Initiative. Okay. Yes, ndari na kuzana nĩ ya kukuza watu tukuzane pamoja. Gicoka rĩu ndĩna Small Initiative Tirans twekaga maũndũ matatũ. Twekaga entrepreneurship nĩ ku improve the small businesses in our smaller way before going out. Kĩbĩra biashara nĩ nyingĩ. Yes, biashara nĩ nyingĩ, kwendia wa iratũ, nguo, boda biashara ciothe ma atumia nyonaga mena rĩrĩ njega mena keria jiko na nĩ mararuga small hotels. Yes, they are our members. Gikundi kiu twambĩrĩirie ndathurwo but kuzana dara ningi tene. Okay. But eno ndathurwo ngĩũria rĩu nĩ ndathurwo andũ aya rĩ politics ti rĩu nĩguo ciekuo lakini politics ti rĩu ticio mũthĩ. What can I do with the delegates 480 of them? Wauga kĩama kĩa UDA ona korwo ku dominant maita maingĩ tuonaga tarĩ ODM. Yes. Na njũĩ he kaũndũ kangĩcenga andũ aya matigwa mambĩrĩria ũtongoria tene mũno wĩ na 17 na uga wambĩrĩirie na kĩ? Niĩ ndĩ over 30. Over 30. Mwena ciana kana athuri? Tondũ moiga atĩrĩrĩ moiga nĩ gwĩtũma nĩguo na rĩu twakuga atĩ okay harĩ mũirĩtu ũramwĩrorera na gũkũ kana mũndũ mũnini wa gũkorwo maũndũ maya mothe ũrakĩhũranĩra bũrũri wothe no maku hihi ũkĩremwo ũkuĩte bũrũri wothe na mũgongo. What I will say for me nĩ nguga he handũ twakinyĩte mahinda ma tene atĩ kinya ũkĩrũgama gĩtĩ kana ũgĩtongoria handũ no mũhaka ũkorwo wĩna mũciĩ kana no mũhaka ũkorwo he kaũndũ ũnyitĩrĩire thĩinĩ wa family. No niĩ nguga atĩrĩrĩ in a way nĩ tũkorwo tũkĩeheria mindset ya rĩrĩ atĩ mũciĩ nĩguo ũngĩkorwo ũkĩdetermine kana niĩ no ndongorie tondũ mũthuri wakwa na ciana ciakwa gũtirĩ handũ cirokĩra thĩinĩ wa ũtongoria wakwa. Niĩ nĩ niĩ mũtongoria na niĩ ndĩna gĩbara kĩu ndware andũ harĩa marenda. So what I will say ndwarega gũcokia nĩho rĩu njokete nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ good nĩho rĩu ndĩraiga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mũhiku ndirĩ o mũirĩtu mũnini. Yes, no kũngiugire we wĩna kana wĩna mũthuri kana no ũracaria wĩna people days no jokie hau ũrĩa uga nĩ ndarogama 2022 na one of the qualification maugaga ciko one ndarĩ mbia two ndarĩ mũthuri nona lakini ũmũthĩ maranjĩra ndũke ũrũgame tondũ ũrĩa wathurirwo rĩu marauga atĩ mũtumia wake nĩ ararĩria andũ ũru nona ũrĩa wathurirwo tondũ arĩ na mũtumia na arĩ na ciana itiguo lakini marauga nĩ ararĩria andũ ũru. And again everybody maisha maya o mũndũ ena path yake.
ithuĩ gwitũ twaciarirwo ciana kenda na twaciarirwo Kĩbĩra twarĩ nayo. Uciarĩirwo Kĩbĩra? Kĩbĩra. Ukarererwo Kĩbĩra? Kĩbĩra, ciana twarĩ kenda, but inya nĩ cihũrũkĩte na Mwathani. Rĩu 4 of your siblings? Yes, 4 of my siblings. So na badi niĩ ngĩnyitana na my mom ku support aya ciana cikorwo ci thukuru tondu mamwe kuo mam ngwendete muno Agnes Wambui, she's my mentor. Okay. Nĩa nderete wega na gwĩtigĩra Ngai na gũtuonia mũtũrĩre nĩ gwĩtũma na gũtuonia atĩ gũkorwo ũciarĩtwo wĩ Kĩbĩra, you are not limited to other opportunities, na nĩ twanyitanire na ngũgoca Ngai. Most of my siblings now are independent in their own ways. Rĩtwa wapo inĩrĩtwa inene mũno. Yes. Mũno na Ũgĩkũyũ-inĩ. Yes. So nikio tukugaga atumia one kĩrĩa mũkwenda tu mũrore nĩ ndũkarore atĩ married or not married, kwani my husband will sign the bursary check. Kutongoria nĩ ngoro na hakiri. Not all. No, we are not opposing family setup. Very important because it's the smallest family. Yes, because uko na nikioda kwera, my mom is my mentor. There is nothing I do without telling her. So kitu iko ni modo dakana modo arorwa. Wada kuba modo arorwa. Yes, todo no mena ando mathuragwo na ugakora modo nĩ mũthure rĩguo, but ena shock absorber ũthuragwo nĩ andũ 3,000 times ye, lakini ũkũrũgamĩrĩra andũ 20,000. Do you have those shock absorbers? But warora ati ango ya demo de ne married or not. Leadership yendaga mũndũ wĩna haha na mũndũ wĩna ngoro. Akorwo ndarĩ na ngoro ya gũsavu andũ, ona akorwo na kĩama kĩrĩkũ, andũ acio nĩ makũsava. No Njenga nĩ gũtũnyita wakĩrĩrĩ tũkũhope mũtigethũire athuri. Asha twena tondũ mũthenya tũgwĩta anake nao rĩ no mekwaria ũhoro wĩgiĩ ikaroka demo tondũ ithuĩ nĩ kũhera tũrehera irima twĩna Njenga nĩ nyuo mũroka nĩ kũhera irima nĩ kuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrehera maũndũ-inĩ macio ithuĩ nĩ kũhera na inyuĩ mũtonye tũtikĩrĩ fossils. Ningĩ twĩna wakiri Monica Muthoni. Yes. Karibu sana. Thank you very much. Geithia andũ. Na nĩ wega andũ mamenye wakiri Monica nĩ wakiri wa mũndũ gwĩtwo second deputy president of the Republic of Kenya. Rigathi Gachagua. Wende we tũkuona kũrĩa magoti-inĩ. Niĩ nĩ monyonaga kũu magoti-inĩ kũu High Court, kũu Court of Appeal na TV-inĩ cianyu. Niĩ nĩ ndwagĩrĩra mũnene witũ Rigathi wa Gachagua na apart from that ndĩ mũteti. Niĩ ndĩrarũgama na party ya DCP gĩtĩ kĩa women representative gũkũ Kiambu. So I'm very thankful. Thank you so no menya twĩragwo atĩ tũtiũĩ Gĩkũyũ na ithuĩ tũtũrĩte Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ ũrĩa twathire tũgĩthoma tũkĩingĩria English hanini Gĩkũyũ gakĩũra mũno hanini no rĩu nĩ kaingĩ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ tũĩ Gĩkũyũ. We are multilingual nĩguo tugaga. Koguo ngeithie andũ aitũ a Kiambu. Thank you Njenga nĩ kũnyita ũgeni. Thank you Derito, and I'm very grateful to be here. Twarĩrie ũhoro wa atumia, ũhoro wa ũtongoria na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Kwanyu nĩ Kiambu? Gwitũ nĩ Kiambu Gĩkũyũ. Gĩkũyũ? Kũrĩa kwa mũthuri ti Icũng'wa? Kũu kwa mũndũ ũcio. Nĩ mũnene gwitũ nĩ twakĩmũthurire no next year he elections igũka nĩ cigũtwĩra. Meciria makwa na matuma ciama-inĩ. But honestly, meciria makwa matuma ciama-inĩ. Kũmwĩra atĩ tukiuma haha rĩ anga nĩ ũbatiĩ gwĩtũhoya kura.
na Njenga. Okay. Ona ikara Kiambu muthuri uyu. Nĩ hoete Njenga. Nĩ ndarĩ gũkũ twarĩ na interview na Njenga na yarĩ njega mũno and I'm very grateful nĩ ndacoka. Nĩ ndahoete Njenga na nĩ ngũkora Njenga akoragwo constituency-inĩ, yes, constituency ya Kabete nĩ njĩũguo. Yes, yes. Na waiga we wakiri. Yes. Na we mbeũ njĩthĩ kana ndũkwenda hau gũkindĩra. No hau ndauga motlingwo kuonania nĩ wĩthĩ. No menya twĩragwo atĩ women cannot have everything, but me I oppose. Women can have everything. Niĩ ndĩ mũteti, ndĩ wakiri, ndĩ mbeũ njĩthĩ na ndĩ mũtongoria. Why not? Tondũ men have everything. So mũndũrũme ndaigua mũkĩũrio nĩkĩ ũtahikĩte. Kĩu tũkwenda gũkũria atĩrĩrĩ. We nawe rĩ tũgĩgũthima kĩ ona we wĩ wakiri. Tondũ kĩrĩa kĩratũma twarie maũndũ maya rĩ nĩ mũndũ wethe mwĩthĩ Njenga ũkũmwĩrorera nĩ arenda kũrũgama no akauga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda gũcambio angandire mũhiku angandire mũtumia. O tũrĩa tũrauga atĩ mawakiri maita maingĩ Njenga anini tũtiramonaga me magoti-inĩ nginya kũrĩa tũramona tũrona nginya wakiri nginya Gen Z marĩ igoti-inĩ na macirĩte na njĩra njega mũno. Niĩ ndirĩ, I'm not married. No njuge that is not a disability. Tondũ kĩũria kĩu interviews iria thiĩte ciothe nĩ njũragio kĩũria kĩu all the interviews. Kana wĩ mũhiku? No niĩ ndirĩ ndaigua mũndũrũme akĩũrio wĩ mũhiku. Mũhikanĩtie. Ithuĩ nĩ tũmoragia rĩrĩa tũtarĩ mbeũ njĩthĩ. I have never had. Kana nĩ mbeũ njĩthĩ kana nĩ mũndũ mũkũrakũrũ. Mũndũrũme ndoragio ũguo. Yani mũndũrũme oyagwo nĩ mũndũrũme, he's capable. No mũtumia nĩ mũtumia, nĩ mũhiku, nĩ etĩkĩrĩtwo nĩ athuri, nĩ mwĩtĩkĩrĩte nĩ society. Yani tukonania tarĩ they are incomplete ogoti muhiku. No tarora mũndũ gũcerera ciama cia athuri. Tau Njenga tutiganaga nake agathiĩ gũcerera athuri kararia. Rĩu tondũ nĩ wetia gĩtĩ kũringana ũrĩa watwĩra. Acio nĩ ũkũmacerera kũmera niĩ ndĩ mwana wanyu na ndĩreta gĩtĩ gĩkĩ gĩa kũrũgamĩrĩra county. Yes, in fact 2 weeks ago nĩ ndarĩ kũrĩa Thika na ngĩarĩria marĩ na mũcemanio wa PCMF na makĩnyita ũgeni na makĩnjarĩria tondũ baba witũ nĩ wa PCMF akĩnjĩra acio nĩ andũ ega thiĩ ũmarĩrie o nĩguo marenda no o nĩguo niĩ ndĩrenda gũkũ Gĩkũyũ no ti kuga ũguo nĩguo onao marenda tondũ nĩ andũ a Thika. Thiĩ warĩrie andũ a PCMF tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai bado na makĩthikĩrĩria. Ũguo na society itũ nĩ iracenjia. Ti ũrĩa atĩ mũreciria mũroria we wĩ mũhiku nĩ ũkwendeka tondũ na PCMF kũrĩa ndarĩ kwarĩ na athuri akũrũ biũ nĩ niĩ matianjũririe ũguo maigire haya nĩ ũkwenda ũgũtwĩkĩra atĩa na ithuĩ problems itũ nĩ ici na ithuĩ tũrenda ũũ waingĩra nĩ ũgũtwĩkĩra ũguo kĩmera yes na makĩnyita ũgeni na makĩnjĩtĩkĩra. Ũnjĩtĩkĩrie ngũrie kĩũria gĩkĩ ũrenda gĩtĩ kĩa woman representative Kiambu County na kaingĩ gĩtĩ kĩu andũ aingĩ ti makoragwo moĩ nĩ kĩrauga atĩa tondũ ũiguaga kerwo atĩ nĩ women rep then ũkaigua nao nĩ atumia acio nĩ mehe marĩtwa manene mũno wa tata wa county ngamami wa county maitũ anga wako tũrerirwo maheritĩte marĩtwa mothe matigĩtie kwĩta cũcũ wa county. Ora kũrĩ kwĩtaga minji nyanya spinach aya ona spinach spinach twari nake rũrũ chini nĩ koragwo ĩna rĩwa he mũirĩtu twari nake wĩtagwo spinach ndikano wa Mũrang'a spinach no I think no amũ no ating'ang'a nĩ ndamenya kũrĩa twari nake rĩrĩ macakaya ma mũthuri wa Jerry wa Jubilee chair lady. But the question is nĩguo marĩtwa marĩa andũ aya mehete marĩtwa ma maitũ tata you know nyina wa county nĩ tũrĩ mũrata witũ wĩtagwo Faith Gĩtaũ nake aitaga mami mwega. Rĩrĩa ũgũthiĩ kwarĩria andũ na rĩrĩa ũgũthiĩ kwĩra andũ ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa woman rep
woman representative agiru no korwo ari u tondu andu ingi meciragia agiru no korwo muhiku na ciana inyanya irorete kenda ta kwao na mutumia aria metagwo atumia ngatha you know, but what exactly is a woman representative? Who is that? Gite kiu ni kiriku kiugaga atia wakiri gite kiu kiarehirwo ni katiba njeru tondu katiba njeru ni onanirie atiriri before andu aingi mathuragwo ma MPs athuri na niguo to balance utongoria uyu wa male and female ri reki turehe giti kiria muthuri atangirugama no mutumia uyu arugama ri ta women representative mandate yake ni iriku legislative ni guthi bunge kuhitukia mawatho maria marateithia ki kuria arugameire at a county level at a national level ni oversight bese cia ciraheanwo ri cireka atia cirathiku no raheo ni cirateithia andu ni representation kwaririria andu ao na ni njui ni moko njuri uguo so let me preempt ndajirie kuigua ni gwenda giti giki kia women rep hindi ya Gen Z 2024 na mutongoria witu uria twathurire ta mutongoria wa county na ntwamuthurire tumwendete muno ona ninda muthurire hindi yo turakagwo ni thirikari hatire kindu augire ndaugire tiga kuraga ciana citu na family ya thukari tutangagirira u tutengagirira mami na nikio twitagwo mami wa county maito wa county ni ungiagire ithui andu itwa Kiambu matikuragwo ciana citu cia Kiambu citikuragwo riria odeyo ya shoot the leg ya heanirwo we aigire ode cio president aheana ni guo wira uria borithi agirwo ni gwika na ni ngiuria atiriri tondu ni ndihaga igoti ri na borithi arihagwo na igoti riria ni ndihaga ri ndimurihaga okia turathe ucio ni guo wira wake. It is to guard, not to shoot. Na ni ngiuga atiriri ni ndigwira mundu uyu I represent and I'm capable. I am capable of doing this job. Tondu governance ni joy ni ngoragwo chairperson wa level 4 hospital kuria nyumite na ndimutwarithitie from level 3 igoka nginya level 4. Well done. Tuhingurite maward maingi muno na ni riu thibitari nene area yothe itu. Governance I know, legislation I know. Ucio niguo wira njikaga every day. So why not? Na ni tukona mentors aingi muno ithui ta kiama kia DCP Gaceri Gakirinyaga ni urona uria karutite wira ta kairetu kau honorable to digiga ta kairetu, she's an honorable member of parliament. Ni urona wira uria araruta. She's not married. That's not a qualification. How no shokire muno yuma tu ogokonyeta ogeni no how no ashoka muno no turiuka ati horo igirire Njenga kana nake boy child nake na utuka endangered ni kuririkana tugithoma Njenga hindi ya wathani wa Nyayo to twambie kuigua ciana ikiuga no igua kaire tukauga itu nyina ciru 1984 yo twakiona 1986 kwari na hindi ya Professor George Shwani no kuririkana hindi ya 844 yoka niguo kwe mafuku deliberate mandikagwo magwikira empowerment mwana wa kairetu no kiria giokaga ni atiri okay ni agikirwo hinya waka Njenga aga gwikirwo hinya ri magacemania no cio mwikire hinya na njira iriku gucia conversation turegea mahinda make no taka tukurire ke niguo ona tukiganania mathaa maria aya makiarangia ri Njenga ni andu mari voter ri arikoragwo accountable niki taru no uria kiuria iguru rigi mutongoria uria mwathuri no ni representation ya those voters voters ya Njenga ri maria korwo me accountable kuri to kora atire naguo twera andu tukigura Njenga andu akara umarikia guthura mundu uria mutikanegene the other opportunity mwena ona ya mweri 10 wena na 2027 now 2022 there was an opportunity wakiri ya guthura atongoria na gutiri mwana uthuranaga ndu mena miaka 14 na guthii na mbere itikuo
nä muingi å nake å rä rwo atä rä rä kä må ucio twathomera haha rä atä andå matigaga mä gomo magatiga mä tamaiyå magatiga mä tara kwa baroni magathura må tarä no ti ciana nä andå mena mä aka 18 gå thiä na mbere må ndå å yå å thuranaga rä arä korwo ya accountable kå rä o onake wakiri tondu tuthuranaga andu macoka makambia kunegena tau twina njenga twarengire andu gutinda makihura atongoria tondu moragia atiriri andu aya mari andu 10 mari andu ana tau karau njengari I think they are 9 no miguthura umwe wao na ti ciana igakorwo cie migongo njenga ni andu mena miaka 18 guthie na iguru mathura mundu ucio ucoke ningi kuri thua ciumia igiri ni maranegena voto uyu ri tugithie na mbere either kana karau kana mweri 10 wenana ri egukorwo ya accountable kuri ugo nake vota akoragwo self accounting na riu niho civic education igagirira kumwira atiriri fine ni ukuheo bia na nie nyumite karau ndirumire karau ira hwai na ndiracoka kuo umuthi twatigana twatigana ni fondorete na ni thengio ni undu wa gwikira commitment na turamahe civic education fee tukamwira atiriri ni mukuheo bia thiei muoe bia tondu icio ni mbeca cianyu iria ciĩtwo nyona you're the lucky ones ni mwacokirio bia iria ciĩtwo thiei muoe bia no mumenye maundu maya mothe mararehwo ni mareherwo mattress ni mareherwo ngasi ni mareherwo boats ni mareherwo nginya transformer especially transformer icio ciarutirwo ko mbere transformer icio nicio andu a mbere mahenirio nacio riu ni ciarutirwo ciarehwo ku Olkalao tukamera atiriri mutigeke maundu maria mbere mekire mahenirio makiheneka ogo ne bia thiei muoe na riu thaici ni gucenjetie fiu na ni uronire ona mutongoria witu Wanjiku wa Muhia agitwarwo investigation na ni IEBC tondu wa kiria augire no ni as a lawyer as a professional what she said yari part of civic education tondu ugicompare maundu maria they are planning to do goku Olkalao ni maundu maria mekikire mbere na mutongoria witu Wanjiku wa Muhia ri aigire atiriri andu aria maumite nja matiguka kuvotera ko goko gwitu only people who are registered in Olkalao nio mekuvotera goko gwitu na niguo mekire mbere marutire andu ana kuja magiuka makivote na nikio kwarehire confusion ona andu aria matari register-ini magiuka kurehe confusion ko polling stations cia mbere na noguo marenda gwika thaici so it was civic education and it is part of her mandate tondu ni mutongoria wa county ya Nyandarua heka undu wa gweta njenga sore niguo werere wiga tweke civic education yes ria mukwira andu moe indo tone cianyu ri ndukuna tari uhinga ti uhinga tondu mbeca ici ri ni ciarehwo kwira mundu ndakoe mbeca ri na kwira ndekuoya ri ni akuhenia tondu andu aitu ni mathinikite fiu to ni no jareria andu aitu a Kiambu tondu ku ni ku ngituraga ground people are suffering magoti ni mahaicitio maguta ni marahaicirio yani maundu mothe no kuhaicio andu matire bia gutire na mbeca ndungiaga kuya mbeca wakiri taru tondu kenjuririe ni undu wa njenga njiraga kuria na mutongoria na muno mutongoria engage agwitwo PCA kamuria tondu ndonire notire ni ithurano hituku tondu nyamwetanire harambe mukuiko wa andu haha ri na mwetekera kwa mukira ri ni ukarugama uge tutikuya ciacio atano tukuya cia uyu umwe tono tugathura kijira cia marehe no gwakinya hindi ya guthurana ri ni makaririo ni Ngai mundu athuri uria ukwenda ndukuno ni uhinga diprute tondu gwatereri ni tukuya mbeca no tugathura itukunania mundu nake uroya indo wakiri na agathurana uria ekwenda onake agikorwo ari thina wa position and influence no gwageka ati hatie no tiganu na aria maragana kana aria maraiya
tondu onake level ine yake no guareka ino giki nikio gicicio gia society ile twina unfortunately nikio na tikwenda gwitu it is not our fault ogo nieri ni ndirathi wira o muthenya ri ngona mbeca iria ndirona ri na mbeca icio citira tinio magoti maria matari na fatari to mundu atinitio affordable housing ndekuheo nyumba uratinio kindu tekuheo maguta ni macio o muthenya nurakutira maguta na ngari na gasi everything mundu ni mahaicite ti kwenda gwitu ati kuga tutikoya bia na iyo ni uronire ira iyo ni uronire Monday iria campaign cirahingirwo kuu guothe all the roads yahanaga yellow todo tukufia tu moyaga nyondo meto handore nimeguthi mekire kakufia nikuo maheo ki mbeca cia mugate kwira mundu ndakoe bia na ndari mugate uguo niko na akwira ndekuoya ni akuhenia kuo twaramira atiriri inyu ni muyu uria mugwika hakinya haria ballotini ani mairaiga ni toi no biari tuhe irotha tuthi tukoe tukimera ugo ni ciarehwo thie oya na nigucenjetie muno ni ona thaici olkalao ni ta no ria tuoyaga independence from the colonial masters niguo kuhana yani ona ndo ni maroya oaths ati mundu uyu watuhenirie ni tukumuonia andu baranywa miuma no like just That's my little dwariri. Go ciao. Na drama wakoka. Ona ketagwo Wanjiko. Na ni chair lady. UDA chairperson, not a chair lady. Chair lady ni women rep chairperson. Yes. Forgive my sorry kanua. Chairperson wa UDA chairperson Kibra. Kuria Kibra. Yes, ni drama. Na kweta Wanjiko. Gaitu niguo mamwita kuria Ting'ang'a. Nake ni mutongoria wa mbeũ njithi wa kiama kia Jubilee. Ngovia cianyu no igua. Andu no mbeca cianyu maroya. Ona tikuigua it was evident. Yes, ni muronire video tikuigua. Tikuigua ni ona ni ndiramakire ni kuria ndirari police station yakwa yetagwo Mundi Primary. Kuria ndirari utirari na nyingi uguo ni ndironire kungi. But more adopted stations kana polling stations. No, we're moving around. We're moving around because we believe in the movement. Okay. We believe in the movement. Na nitokuonia no na adwacio na ni maretirwo kiugo na itagi wa TV ni ndi muhono kuna ndigiuga ritwa riu rirajena how ati maroya bia todo niki agikuyo niki ma something ndio kani moigwire uguo yani maundu maria ona mutongoria as a leader kuga kindu ta kiu it is very very unfortunate. Tareke tuigwe kuma wakiri ngenda kuigua na newega rege tokearia you put a lot of things into consideration nemoko jetikiria ngamix hanini ugo muthenya wanyu todo my Kikuyu is not that fluent na tigwetwa kiria gikuone giariria andu akarao thirikari eno ekuo ni ithuĩ twathurire sana andu akirima na andu akarao negwenda kuwacokeria ngatho tondu UDA hindi yo nayo yari very popular Mount Kenya lakini ni monirie ni makoragwo na independent mind tondu ni mathurire Jubilee na uria wa masavaga amasavire 3 consecutive election athuretwo kiaraho athuretwo maita matatu kuu na athurwo ukirora uria marauga athurwo na Jubilee ni ararumiririe muno president nigetha amurehere maendeleo na nikio president athire kuu kiria gikuo giake kumuthika ni ari kuu na heindo iria etagwo kiaraho etitie government ta hospitali na thukuru
nona nĩ etirie na president akiuga hau ũyũ nĩ arĩ Jubilee na nĩ ndaheanaga example na mbunge witũ Ken Okoth arĩ ODM na akĩwaka na Jubilee koguo Kĩaraho arĩ Jubilee nĩ awakigi na UDA tondũ thirikari ĩno nĩ ithuĩ twathurire Olkalao Mount Kenya as at large thirikari ĩno twathurire indo icio ciothe cirarehwo nĩ citũ we are supposed to get it, isn't it? Wahora example, yes, indo icio ciothe turareherwo kuu nĩ citũ. Kitu ingine ni Mũchaina na ũyũ ũrathurwo. Andũ marore arĩa marathurwo. Capacity ya ũrĩa mũndũ angĩlobby indo icio cirehwo. Tondũ tuthuraga thirikari tũgĩe na mathibitari. Na maiga mũtũrĩre nĩ mũritũ mabara gũtirĩ mũndũ mũgũrwaru gũtirĩ bara ya gũthiĩ kwathe ngũcokeria andũ kĩrĩa ona thirikari na akarao nĩ metĩkĩrĩte maũndũ macio marehwe nĩ za maendeleo. For the first time nĩ turona competition ya handouts okay ho lakini maendeleo pia eroka na niguo maruga ati Mount Kenya is very expensive. Yes, very expensive because na ithuĩ twa contribute to this government niguo na percent area nene ucoke tuunde serikali ucoke utwire acha nie ndire ho mutigathie kuoya alafu tuikare tando ana guko 47.4% andu ana guko ruguru uria mairagwo ginya nyingire nigetha thie kwao one riu ne president uyu ratwara maendeleo ku mairagwo atiriri ati yani ginya nona mĩario ũyũ raugire no menya mawakiri moe kuhitha nini tuthiaga na evidence augire mona mũndũ tara support kiama kĩu DCP moe kiathia mumuhure maneno ilikuwa mumuhure si ndio? Yes, mumuhure of which kwanza mutumia ne uru muno todo young people that the frustration iria mena cio ndũngĩra mũndũ solution nĩ kũmũhũra. Kitu ingine IBC ndũngĩvoti ũtarĩ registered voter hau ona wekĩra nĩ kũrega. Na if that's what happened in mbere no ũthiĩ igoti uge atĩ haha nĩ mathuranire lakini aya mathuranire haifai etiguo ukorwo na evidence. Lakini kwera andũ aitũ atĩ orege na nĩ ngũcokeria Moses Kuria nĩ kũlobby shukurani mena yole na itumbi kũlobby andũ a Olkarao mareherwo maendeleo macio marareheirwo. DCP leader utanathie na mbere ri tondu niguo tutakwika itu gakari teke tuwe mwano wa kiria rikia nao riria uronire ngũbia to twacionire ndikwenda kugweta ma TV mangĩ no guko yari kunjenga yatuonire andũ makĩiga ngũbia bara ta mũrũmĩrĩri wa UDA weciririe atĩa that hihi effort either kana tutaru kana mũgithi kana transformation ciothe mucoke ukore atiriri itina change outcome itondu ni njira igiri either ne mukuwin kana mukuhotwo ciama ne ta ithatu ona kone kenda lakini niguo njo tutikwenda kuhurwo ni andu acio kenda ni meguthura kuringana to ni ugua gwetare tho mundu cio ari wa Jubilee ndari wa UDA riria andu megucoka wacio agima makaiga ngũbia barari cianyuri wewe ciriria atia kuiga ngũbia bara ati kindu iminete nie ndambirie gwika analysis ya turore kwanzia kiria riria mambiririe nominations makiuga DCP ne meyumiria muno andu 12,000 etigwo na UDA matina yumiria batikiria matarera andu mundu anaria ati mundu akoroti wa kiama giki mumuhorere akuma ona goko kibira noguo twekaga nie ndie ndakorwo mwena wa baba na ni oe kuu ni hostile ndie ndakorwo lakini twathiaga UDA
kwanza ona twahingirwo nginya kuingira kwa DC no ndwa gukorwo na ngofia ya yellow ko 2022 ndungiona kanire na no ano twathiaga lakini wauma ugeka atia ukamenya moyo wi bata gukira siasa ukameshokia ke so intimidation ire ikuo kwanza ugicoka hivi urakorana na riu ngurubu eno iroka ugakora itabidi tu uachilie chini. Yes. No mekuriga gukimba kiondo ndakuria tete. Tarika ndi taboiriganĩria Jubilee. Tono inyuĩ gaming power, inyuĩ nĩ inyuĩ ene resources. Ukiona nginya tutaru na maundu na mugithi urokiririo jenga. Sabi ironekanire 40 years later. Na tihende thirikari yari ukawathani ne koretwo ku. No tukura utuhinyirie ni na no gutukuria ya maraigua atia. Tukora tweka hihi no mona kana mage na kirari kiao. Ndakuria kiuria kihuthu muno atiriri riro no guo ngoviare cianyu igiteo farari na resources iria twerirwo ni Moses Kuria gwiciria kiuga a billion negotiate ne deputy former the second deputy president akiuga acha ona ti billion imwe ni 10 billion with those resources mucoke muone ngofia irateo na hihi ona andu marege guthura candidate wanyu wa UDA ri mukuga atia kireto kuga no menya wajira ndwire mundu maybe wigite ngofia na ndakwira some of the reasons kiria tukuga ni agikorwo uguo mareka kuiga ngofia thi kana acio angi ku maintain na matigwikira muda yote ati marathi marekira gataitha niguo nikio ndauga ti ati ni magwikira muda yote ona acio marauga ni ma maintain kana acio marate si ndio at the end of the day all the name spendete kwanza all the warora kiria DCP warora UDA kitu iko ni the resounding or ultimate goal kumenya ngoro ya andu acio tukameona mahathurana todo ona ndamwira thaici niki ona ndeciria ati no marateire no gukorwo matirenda UDA etiguo ne marateire maybe hena intimidation irokana gukorwo o support ona no arora miario ya tongoria patisho ti miaro ya nitweke siasa ya amani gutire no kure one arero uyu ndugathie kou anga kou ni kwao anga ni intimidation nyingi muno na nini theatrics but resounding nini the real voter mind and kiria marenda makonania kwe ballot todo hawe koragwo ndore na modo wewe uteremke pale weke atia on hata kuna kwa na kiria itagwa ate info track ishi shekaga atia mauga regera ira mbere ugakoro ne ashindo etiguo so guteo kwa ngofia guti mainaga ati it depends na ko andu maraingira na atia ndagika imwe njikire ndrona ugithigeria giti na no akuburika giti kirari kia nde boko indo kinekio mutu giti kirari kia nyikia Jubilee amenya ni atia na inyu Jubilee murakenda mono ucio ndagika imwe waigwa mururi ucio ni mundu witwo Emmanuel Kioko arauga tuikirie tucoke kaida atari konene. Pragia Anupama eke nyuma ofisine ya Fahari Homes na ni hindi ndarekia kurihira broti iria ndirakwiraga ya Joska Guruni kuria mena broti njeru na already ni ciambitie kugurwo na no ndagika nini kuma ramine ino taito ina ritwa riakwa. Wow, Anupama atawauga niku Joska Guruni Kagundo Road marendia ciringi 390 na no rihe ciringi 100 wambiririe gwaka icio ingi urihagio kahora kahora taito ciirinde mahena thitima ciikuo we no guthie tu ukonio site visit ni o muthenya na ukienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamaki study floor room T7 kana hure thimu namba 0704 000 111. We come from a society that has glorified marriage, okay? That you are not important if you're not married, both men and women. It's a status thing. There are men who've married because it's going to elevate their status and for business and for whatever, not because they really
were ready to become husbands. I'm not looking for someone who's looking for a wife. I need someone who's ready to become a husband. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. mwaka ũyũ kinyũkie ikinya rĩa kwĩgwatĩra kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na tĩri mũthenya wa gatano mweri 17 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ nyitanĩra na arũgamĩrĩria Top Care Lands Kenya Mr. Peter Moferi Gĩcũkĩ, Mr. James Macharia Gĩchane, Mr. Amos Karuri magũkinyũkithia ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa ũngĩrũmĩrĩra nĩguo kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Ũngĩkorwo hihi kĩhiko gĩaku ndũrĩ na gĩkeno na ndũrĩ na ũndũ ũratũma ũikare hau ũguo wĩna ground cia gũthiĩ igoti-inĩ na kũfile petition ya divorce na mũtigane. Andũ no matigane rĩngĩ matiganire nĩ wana na maũndũ matena njĩra macioke mekara mĩaka ta 30 nĩ ũndũ wa kũgimara akiri mone wega macokanwe. Ona no ikare ona rũciũ uge nĩ ngwenda kũbika rĩngĩ na mũndũ ũrĩa wakwa nowe wakwa ũcoke. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana. Nĩ ndĩrona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo YouTube andũ nĩ aingĩ mũno na he mwanake yaoretwo Mike Josh akauga siko witũ MCA mtarajiwa na akũwetete maita maingĩ mũno ndikanio mũĩ. Good morning, thank you very much for the beautiful show. Thank you for bringing those ladies. Please morie na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩega mũno morie tondũ ene ciama the owners of the parties are the ones pushing for these people. Do they really understand that none of those who are vying will have their own independent mind to take care of all Kalau? Nĩgwa kĩũria tũrorĩtie ira yeah to ni ndaigua kĩeha mũno njamba ya wĩra atĩ Kalau andũ a Kalau marahũthĩka ũru na marahũthĩka to settle scores nĩ kũrũithio bara no ũrĩa ndumeno na ndumeno irũithagio bara nĩ ene ndume ndiuma na ũru na ĩrĩa ĩngĩ no nĩ arehere rwĩngĩ nĩ mweneo nĩguo mũrekwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kalau. Unfortunately, you know, and let's call a spade a spade. These are supremacy wars and battles. Cia NCM. No kũringa UDA na no kũringa DCP. That's why cia nĩ he kĩũria mũthuri akũrĩtio cia kĩa Jubilee. Kĩama kĩrarĩ Gĩtĩ kĩrarĩ kĩanyu. Nĩtũgũcoka tũthiĩ demographics njenga cia nginya Afrika ũrĩa kũhana. Kĩama kĩrarĩ gĩa kĩaraho. No na tiũru. Na by the way njenga tũrore rĩrĩ. Njenda tũrore next week twete anake noguo tũgwĩka. Noguo tũgwĩka. Na by the way njenga rĩ no matwandĩkĩre mũndũ ngira tũmwĩte no twĩre tũgwĩta. Tuhe namba yaku twethe ta andũ atatũ kana nao anake tugakĩrwo na ithuĩ. Gĩtĩ kĩrarĩ kĩanyu gĩa Kalau. No athimi a njata marauga mwe kũraya mũno na gĩtĩ marauga gĩithe gĩgũthiĩ na UDA njenga kana gĩgũthiĩ na DCP ũguo nĩguo tũrerwo tũtiũĩ nĩ tũrathiĩ Kalau twĩ na njenga rĩu rĩ na mũgacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ ciko gaitũ atĩ ona ko DCP awakiri nĩ maramũtigĩire mũtinonania mwĩna ũritũ mwega wa gũthukania na andũ aya a UDA kai Jubilee arĩ atĩ thank you mũno na ngwĩciria nĩ kahinda gakwa nĩ ngirire mũno no kagũrũ ndĩragũthithia ũguo ngwĩciria twĩ haha tũrĩ atongoria na first thing when there is no party when there is no leader there is no party ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩbata mũno thĩinĩ wa ũtongoria nĩ mũtongoria kĩama gĩtokĩte mbere haha nĩ ngwamba ngũcokie thutha njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ haha na nĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ we are the future. And that's why we are saying future start now. Turi andu maratwirorera, maratwiriria na
hindi no turaria ni turakorwo tugikira undu thiini wa ruriri rungi kana ruriri ruria rukiri thutha witu. Uguo ndiraiga atiriri turi atongoria hindi ciothe kinya tukiruta ciugo kanua ni tubatie gukorwo to consider that we are also doing civic education. Gucokia thutha hanini tondu ni ngirire muno ni ngugite gwitu Ting'ang'a manjitaga ciko gaitu na ndagikwira utongoria wakwa ndanjirie na miaka 17 niguo utongoria wakwa kinyanire haria nginyitie ni ndanjirie gutongoria itura ria gwitu Ting'ang'a Kagongo when I was only 17 tondu ndaimire form 4 na miaka 17 niho ndirenda ngutwarithia thabari niguo turi atongoria because we are saying that we are leaderless to come make sure we are impacting people and we are inspiring generations. Guga utongoria wakwa wanjia haria thi. I went through a lot when I was in high school. Na nidakinyire hadu de form 3 giuga I want to be the change that I want to see in every aspect of life. Na giuga ugaruruku kwanjia nao ukwanjia na Wanjiku. Na daima form 4 tondu my mom passed nindokire ngioerera ciama imam na ngituika ndi kiama-ini gia itura na hau niho atumia manjagurire gutuika secretary na ngomakie muno riria manjagurire tondu hiari hindi ya corona uria wari secretary nioete mbia ciao koguo manjikirie thinai riria corona yeriro riu andu no macemanagie twathire tugikora mbia citu gutiri na niguo manjirire mwana witu niwe ugutongoria so ndambire ngikio ngerekano-ini na guikio haria he undu monete thiini wakwa na kuma hu ni ndang'ang'anire na njokerie aciari akwa othe tondu ndimetaga aciari akwa a Kagongo ndimacokerie ngatho na ndimageithie muno ni kunyitirira utongoria wakwa wanjia gutongoria matura niho handirenda ona twimbe unjethi tukiaririria uhoro wa atongoria. Let's consider that hindi ciothe ukiaria wi mutongoria ukoragwo ukirora rururu rwa ruciu to ruriri ruria uratongoria tha icio. Ndajirie kuheana irio and I remember the time I started my own organization being the CEO of Be the Change. Be the Change ni kuga atiriri utongoria wajagia nawe na niho haha turi andu anini Gen Z turaiga if it is ni tukinyite mwisho reke twanjie ithue ni ithu tugakorwo turi ugaruruku wa miaka iri roka na ngagitongoria matura ngianji kuheana irio gutongoragia different departments guthiaga children's home guteithi ciana cigathoma na from there ngianji guthie counties. I take my fellow leaders here back ndimere atiriri ni wanjuri kiuri kega muno na ningwenda also njurie Wanjiku kiuria kingi ni abetikira ati ni tufatie kuheo indo ni wetikira uguo maendeleo development ni wetikira ni tufati kuheo indo kuria on Kalau to ku ni kuo tha ici gukiri na na kiria nguria kiuria kimwe nguria atiriri mwaregete kurehe maendeleo tene niki. You know, it is good sometimes we listen. Why is it ari wira ngeinuka handu ndirari mucemanio munene muno he mundu uraririe matatu-ini araiga atiriri kana mubunge wa guku gwitu ahuruke na ithu andu ake abu turehero mweri no igwa uria mundu araige ngari-ini tondu andu marerira ngari-ini riu maraiga atiriri kana wa gwitu agikue na ithu tondu twina bara na tutire na rui tureherwo ki mweri tondu mahinda you see tondu tha ici kuragituika kurarehwo maendeleo tondu kwina ki mugithi ni ungiatwaritwo turona matangi mandikitwo mbere. You know, let's talk as little people na twarie turi atongoria. Ni ne njugaga atiriri mutongoria ni mutongoria matangi ne karau mandikitwo mbere. Gucokie thutha ni ndakwira ndatuikire let me tell you ni ndaiga ndatuikire mutongoria when I was 17 ndatuikire mutongoria niki because in that time I had someone to inspire me na ni hau niho ndadicidire ati Uhuru Muigai Kenyatta will always be my inspiration until mwisho na hau niho ndadicidire ndirio munini ugu ati ngutura ndorete mutongoria ucio niki ndari na kahinda kega ga guthoma
ndari na kahinda kega ga gukorwo ati ni ngutimiza all my dreams na ndari na environment njega yake ya kuyaka na ngwiciria ona ithui haha hindi yo turi anini muno niguo twathomaga niguo turagerania na mawira, so we had a cool environment and that is why I got the opportunity gukorwo ngiuga ni Jubilee ni kuo ngathie na ni kuo ngarikiria akuria tiriri twacokia thutha yes Jubilee ya Jubilee mwatiganiria engineer Kegwa niki urigano na history iyo tuli gweta ni hari riri cheka kura mumite na by the way ndo marakeni muno ni muno arauga muri makiwa ni mararia wega twakuria atiriri tondu matha maitu mathiite guthii na kwambita gutonegenia ati tutina kwa nego no atumira history no wega twakuria atiriri ni mukainukia gite kianyu kia tigana na UDA tigana na DCP karao kiara hwarari wa kama kia Jubilee ni mukainukia rucu ka mutikainukia kwaga kuinukia ri ni kuga kiama kia Jubilee ni giathirire asa ni nguga atiriri hau twahutie horo wa matangi niguo ngurehera horo wa kiama gitu kia Jubilee ni turona matangi mandikitwo mbere we can see in the social media marahurwo kirori ngari igithii uguo ritwa rendikitwo mbere 2025 na transformer na we neiga atiriri ati indo icio ni ciratwarirwo ndu ngaiga atiriri turiganirwo ati mundu wa Olkalau kuria niwe ukoragwo na decision cia ndagika ithano cia gukorwo akimenya atiriri nie ni go make decision ya mucio riku mucio uyu na maendeleo ni megukinyira kana moke mani affect ngacoka thutha hau wanjuria kana ni tukuinukia giti ohoro wa kuinukia giti ngwiciria onoguo andu marathie makerwo ati indo ici ni citureketwo maroya tondu the last thing is that onio moy uria mageka atia makahe giti ona ithu tutiui actually DCP ndioi UDA ndioi Jubilee andu a Olkalau nio mena decision ya kuga giti gigathiko turerwa atiriri tuguthio twigutinagio tugicokaga oiga atiriri twarikania nake haha ri erekeire Karau katiguiga nego turari na Mama Sako haha arugira athie ko in fact araumire athiete Karau Mama Sako ararugama women rep na kiama kia DCP kuria Murang'a twatigana ri nduguthie gwekera engineer Kegwa campaign yes and kana nuraumire athiete yes ni nyumite thiete because ni njitikitie ati mutongoria caguragwo ni mundu uri aratongoria na ithuĩ ni twitikitie o mundu ari ona witikio wake ati Jubilee ni tukuyagira ni muraheire engineer Kegwa support enough we gave him the support that we had ni turamuheire support no riu ni hakinyite riri at the end of the day ni harakinya handu riri ati kinya kundu guothe twathi it is like a battle between DCP and UDA na ngucokie thutha he kiuri ndirenda kuria tongoria ya we are talking about coalition in 2027 niguo ni he kaundu gakoretwo gagithumbura muno coalition iragire kwamba kwanjia Karau niki ona ithuĩ nĩ tũkoretwo tukiuria ataracokia ri kora tweka thina wanyu ri njengoroke tau twaguthikiriria ri tariu auga we kairitu ndituko ketwa su imwana ici ndona ni rakorora wega muno ici njenga mundu tau Jimmy agikwenda ri ndangĩuka kwĩra ũhoro wa njenga angĩkwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ta Jimmy ndirarora ndonyi ciaku ngakena murare muone ona Jimmy auga hii andu akuria Karau atiriri Karau kiara witu ageka ABCD nake engineer witu ahano mwiriganirie DCP na mwiriganirie UDA tondu undu ucio Njenga ndino atwaraumirire wega atona kono muratigeirwo ni andu a DCP mutinona kata murare na organization ni njega ya kuonania atiriri no muinukie giti tondu hiro ucio no korwo gigathie na andu aya ona hihi rucio no gukorwo ni ithuĩ tugathie nakio utakendeka uiguithikite andu a Olkalau nio mena decision okay that is what I'm going to say na nikio rakora riri thaa ici kinya mutongoria wa bururi ni akoretwo na guoya ati ndangihota kugura ki mu Kenya tondu araheana mbeca agatwara matangi agatwara no andu acio matiraiguithika that is what I'm saying nikio kinya marekira ngufia ithano tondu we mwenyewe mundu wa Olkalau no wina decision ya kura yake atiriri coalition hena kaundu aris na tunajenga turakire turuga atiriri okay na kio kiureke tuikirie turia atiriri nugo tweka accountable kuri muikia wa kura
o uguo aroiga inyuothe mũni twĩtĩkanĩire andũ marekĩra ngũbia kũringana na rĩrĩa Njenga no arakora na tubahera mũndũ kwaria nake tũkĩaria Njenga na one of our reporters gathe kĩanjĩra he mũndũ wana gũkũ tu arainũkirie matangi 5 na miuto ta 10 we ndamũria atĩrĩrĩ miuto ĩyo rĩ arĩkomagĩra kũ negwĩka atĩa nayo nama rĩu rĩ ĩra characteristic ya mũikia wa kura ũyũ rĩ mũndũ ũroya miuto 5 Njenga akoya ngethi icio 5 ahana atĩa tu ũyũ ũruga atĩ mũrarĩ mwambĩrĩrie na Karau tondũ nĩ mwatigĩire DP kũrĩa mbere rĩ atĩ mũrarĩ mũmatigĩre no mũtina matigĩra wakiri tete twari tumatigire eno rĩ it's just a friendly fire between the opposition the parties within the opposition it's just a friendly fire tete turendaga kuoya niguo matunyitirire othe and second thing we don't have a serious opposition in Ol Kalou kiama ni DCP ku Ol Kalou othe mariga ni DCP tutie na mundu ati ongituma tunyitanire na andu angi to be honest ndakwira twi 80% koguo as a party 80% twi 80% Paul Shirona nia Sami Douglas kama Waweru ena 80% kuria Karau koguo tutire we did not feel the need we love twendete andu a Jubilee twendete andu ciama iria ingĩ yes PLP andu a Martha Karua Sifuna ona PNU meko yes nitumendete othe and we're working together no Karau we don't have the party iria andu marenda na munduria ona ti party munduria marenda ni Sami kama Douglas Waweru arafu Douglas kana ni Rigathi wa Gachagua na DCP rekijuge na Njenga ni ugire ati Karau ni it's a fight between two people ati Rigathi wa Gachagua na Ruto let me correct you it is not a fight between two people it is a fight ya community na Ruto community ya Kirima na Ruto niguo tondu andu aria ona ni turaiguire mutongoria witu arari Kiririmbi na raiga Sami darari na financial strength muscle ya gwika campaign uria twikite yes he was capable no campaign iria turendaga gwika he did not have the muscle enough na andu aria mafandite campaign iyo tiati ni andu a DCP atheri ni andu a Murima ona diaspora andu the Kikuyus maratuma bia ku support mundu uyu wetagwo Sami Douglas Kamau kogo it's a battle between the community the community in the mountain region na Ruto kumwira atiriri itwe uratwira watuhe bia niguo toguthura andu aria tukumahe bia we ni watuheire bia tugiguthura 2022 he did not give us any money okire na Bibilia na ithu turi andu ega tukimuthura to ni twamwitikirie ndatuheire bia kana we ni waheirwo bia we ni wathurire UDA nie ni ndathurire president no ndathurire president ni undu wa Rigathi wa Gachagua ndamuthurire tondu wa mundu uria twamuheire arute wira nake so are you saying kwina bitterness it na the community and it is a personal bitterness it is a personal bitterness na rekigwere haria ahitirie few taru na rekejokie hedi ya colonialism twaheire muthungu Kenyatta tukimwira atiriri uyu niwe mutongoria witu muhe right itho tutingitwika president Kenyatta Jomo Kenyatta niwe mutongoria witu muhe 2022 agikuyu merire Ruto uyu niwe mutongoria witu takirima uyu niwe tukwenda murute wira nake ta deputy president niwe ogwika checks and balances niwe ogwira haria wahite because we are all human kuga we mutongoria ti kuga ndukihitia we are all human niwe ogwira asa hahari aga ni ndirona tuthio respect him as a leader of the Kikuyu nation ndekire uguo so urauga
right? It will be a statement So tomorrow. it is a statement. And 30 years ago, ni kwari na by-election Kipipiri, hĩndĩ ĩrĩa Moi arĩ president. Na Moi hĩndĩ ĩyo andũ nĩ marekanĩtie na ũtongoria wa the deceased president Moi. Na kĩrĩa ekire atwarire polls cia electrical polls Kipipiri. The same thing we're seeing now. Aga ni playbook ongirora maundu maria the president Ruto ekaga ni maundu maria Museveni ekaga ni maundu maria the late president Ruto Moi Daniel Arap Moi ekaga ukona psychology yake ni ya andu tacio eri ati gumatwarira indo niguo mathure and Kipipiri people said no, and that is a replica of what will happen tomorrow. Arafu jokerie my co-panelist and augire ate it is okay tumatwarire matrices, it is okay tumatwarire projects, and this is the kind of arrogance turona na the state as a ruling party, no, the state as the presidency, the ruling party in UDA. It's a sort of arrogance that is just appalling. It is okay matwariro handouts. But mundu nake oroya ri niki ndakura ni thina ito haure. Okay, fine. No, let me respond. Ni thina na ni jugire ni thina fiu ni thina tondu nene nyumete ku I've been there for 2 weeks. Wikari wakara wena thina hatire mundu tari ona ni de wakiri ati tikuga ndire na thina makari mapio ni andu acio mena ngombe kana no kire kiara hwa ona ni de wakiri no menya andu maugaga monaga ati wakiri ogeciria she lives a very big life. Ona ni ta wakiri na ta mutongoria na mundu maria mothe jikaga ni de na thina na thina challenge. No, it's Kenyans, we are in a state of helplessness. Alafu augire ati kindu kingi ati young people are frustrated. Who has made young people frustrated? Who has made young people frustrated? It is the leadership of this government. Okay. No, let me just kidogo. Okay. Kijoki na augire issue projects and everything. Let me tell you the implication kuheana sudden emergency projects. One thing ni kwa transparency. To the project, before project itwaro hadu, nego through checks and balances, oversight and everything. Niaga transparency. Niaga open bidding. Yamud contractor ura heo projects issue. No ra heo projects issue. They are allies of the president. Okay. Transparency, lack of open bidding, it's a state of lawlessness lutwenayo. Jeka toke ka post twarekia nene tokarora maundu macio marathie na mbere ho wiki budget atiriri ando na mucoki ura turamuria ri pone murare gucoki atiri ando marathegeriria ugoiga na ri korwo witu akwa jeka na ko mundu tumano no acokie toikiria ngena kimenyithia kia wonjoria ohanini tu tumuithia atiri mwiharirie tondu aikoro jenga ni bilioni 10 imuratumurire karauri kengena ati muharirie igana riri kauti cio thiheo bilioni 10 tabarira akimuri na ni tukwira kaingi twendaga tukagia na kimuri giki niguo na inyue kuria miciini mukagia na imuri cianyu mugatigwo mukiyuria ciuria ici turoria haha na mukarikira ona makiria moria twakorwo tuithu ringi mathaa no mage guko makigana tabarira akimuri tuikiria coke kaida atari konene. Ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikaria ingi guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000
only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Como si ugaria Kavagara wacha nikure gitwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ci mũrĩo ma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Wegera titherũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*401#. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mrs Mutundu, asanti sana, nĩ ndĩrona message ciaku. Jebaira njamba no irathiĩ na mbere na kuga nacio ciĩtũ next week. Ndĩrona mũndũ wĩtwo Kamau wa Waithĩra akiuga watching the show, if opportunity arises I would really appreciate your invitation next week on youths. Nĩ tũkũ make sure ni ndagocaria. Mrs Mutundu akauga ni akena muno na akauga congratulations to the ladies, but marriage and motherhood is very crucial in psychosocial development, leadership being one of them. It's a support mechanism. It is a good foundation in life's journey. It gives one sense of belonging. We say in spiritual circles that the journey starts in Jerusalem. Akauga there is no harm in being unmarried. But there are bonga points when you have family of your own. Be blessed. Mrs Mutundu, asanti sana. Tuligaine mundu tena muno na bathaka tuvati gwita Mrs Mutundu. Tuegere vati kumwita nake twaragie tu maundu twiri tutatu. Ona nikina twiraga atiriri ni kuri hathire. Kuri hathire. Tutitigitie ndeka nyingi muno. Ni tuguka kuri riri wa UDA riu he murata witu no tutikumweta twira atiriri jenga. Reri rĩrĩa athiaga Nyahururu rĩ hĩndĩ ya andũ metagwo wa Mũndara Abdalla na andũ metagwo wa Kĩnyariro akore Nyahururu rĩ wakuaga indo igĩrĩ, mahũa ma Beniko Njenga na maguoya no kaũndũ tũkwendaga gũikĩria rĩu rĩ gĩterani gĩkĩ kĩraikuua andũ no nĩ hakĩgĩa na thitango nyingĩ atĩ harĩ indo icio ciothe rĩ mũngĩkaga kuinukia giti. The message area atwira kumanisi maruga atiriri the mountain ndirenda president and the statement ati rucio kiu nikyo gako kirire thiini mwihariithia ati outcome either kana mukona kana mukaga mungikaga na mwatumira makira ma bilioni 10 ri uratuka constituency cingejenga no county si komisia kirema ni cietire o county bilioni 10 ona korwo itiko consider cia constituency maundu macio ni muraria tondu njue mukinyua cai no murakiaria ri mwarora ground. Thank you Waihura. No menya rĩrĩa tũraria mara mingi njugaga nĩ wega kwĩra ukweli ndũngĩhenia wewe mwenyewe. Rĩu marauga government nĩ ratũmĩra mbeca nyingĩ na mũtikani misquote njugire atiriri for the first time ti handouts peke yake in the campaign, it's also development etiguo na turi andu akirema tunafaa kupatiwa, si ndio? Zinafaa kuletwa. President
ndare na rumena na kirema macio nĩ maheni mahetanirie tu na mũndũ ũmwe na ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩo ndamwĩre niĩ ndĩ kĩbĩra mũndũ ndangĩthama na niĩ thame nĩkĩ because my leadership is there na niĩ ndirũmagira atĩ kĩama mũno niĩ ndĩrera andũ a Karau. The other thing nĩ mauga kwĩna mbeca andũ maraheo both ends nĩ maraheana mbia he mũndũ ũronirwo akĩhea niĩ ndiendaga kũgweta marĩtwa wa DCP akĩheana mũtu na arorio tũrona ũkĩheana kĩrĩa ngita na aracokia ũrĩa aracokia both ends nĩ maraheana mbia nĩ tuge tu side ya government okay kwena icio handout tondũ aspira na niĩ ndarũgama nĩ ndethaga kanyamũ ga kũhe andũ rĩrĩa ndĩramarĩria no ũgũre gacoda ũguo no na nĩ ũndũ wa time yao ũguo maũndũ macio nĩ mahanĩkaga lakini ndũga compare kĩrĩa handouts na indo ta development wanjũria akorwo nĩ mageka atĩa nĩ makagũa tuseme government maybe yage gĩtĩ the ultimate goal gwĩrire nĩ mũndũ wa Kalau naigua na he handũ turehera harĩa the reality of the things we have candidates we have Samuel Ngoto etigwo na maruga nĩ popular mũno kwena Mũchaina kwena ũcio ũraiga engineer na kwena acio angĩ andũ Mũchina Mũchaina na Mũchina na mũndũ athiĩ andũ a Karau mathiĩ marore background check ya individual rĩu makĩattach na parties background check ya individual niĩ ndarora background check ya Mũchina Mũchaina na Mũchina kwanza Ngotho nĩ arũgamĩte akĩgwa agĩthiĩ gweka wĩra kwa ofisi ya deputy president na ũyũ ũraumire alafu Mũchina akoretwo akĩruta wĩra na ũyũ Kĩaraho for 13 years if Google ndirahenia for 13 years koguo nĩoĩ wĩra wothe na mũndũ ũcio arathurirwo maita maigana matatũ rĩu tũngĩpotelea kwa tũthiĩ gũkũ igũrũ nĩkĩo niĩ ndugaga handũ ha okay kĩama lakini yani kĩama nĩ baadhi ya gũgũtwara handũ lakini wakinya hau ndũtindaga ũkiuga baadhi ĩno nĩ ya blue nĩ ya kĩ etigwo ũthiaga kũrutĩra andũ wĩra no take tũkũria atĩrĩrĩ wakorwo kwĩna hathara njĩngĩ ũronekire nĩ ageni gũthiĩ gũthũkia siasa cia Karau tukuragia atĩrĩrĩ tukĩingĩra gũkũ twĩna njĩra ona gũkorwo kĩrĩkia tũronagia atĩrĩ Njenga matingĩratigirwo tu manathura wagwata mĩaka 13 Karau is as old as independence ya bũrũri witũ wa Kenya maragire gũtigwo tu methurĩre kĩrĩa mekwenda marĩ aiki tondũ manathurana tũkũratuĩka atĩrĩ megũthura itanga cia ciama matigũthura candidate wao atĩ maũndũ macio nagweta gũtirĩ na Brown matigwĩka nĩ between of the three atĩ nĩkĩo ndauma kũu gwĩ makĩama da narrow down to candidates ndakwĩra niĩ nĩ ndekire background check ya ũyũ wetagwo Mũchaina na Kamau Ngoto ao nĩo mamoĩ wega kũrĩa ground tondũ namenya kwĩrĩ andũ ma elected times 3 on MCA na MCA engineer kĩgwa was there tũragarũgamaga yes but nĩo moĩ kwa nini matimũ electaga ũyũ Mũchaina arutĩte wĩra ta very closely with Kĩaraho for 13 years na Kĩaraho angĩkorwo athurĩtwo times 3 na independently ta Jubilee they are very popular that time isn't it 2022 ndio ilikuwa but sasa unaona it's even covered with wanasema DCP bora kwa mtu wa Jubilee hapa mugena na mtu wanyu igwe tutinaiga toga tuhe handu ndugite twaya mundu wa Jubilee acha ndauga atirire ndudo wacokera uiga atirire uga Mũcinarĩ yeke wauga atirire araruta wĩra na Kĩaraho na Karatina yes ndakwĩra igwe ndakwĩra parties
Parties is something, when you go there is no allocation that is given to party to do development. Yes, when you are elected, ngoja kidogo, when you, also Jubilee, aigatiriri tutigire andu all karao mecagurire ki mutongoria ni tuelewe hivi andu a karao waelect modo agelobi arehe maendeleo na huyo kuonania ena experience yake ya vile the tona ta example tu Moranga Ndindi Nyoro awa Kingina Kang'ata was the best even now, isn't it? Na Ndindi Nyoro alikuwa CDF yake. Ndindi Nyoro also emerged as very good leader in Murang'a, isn't it? Nugwetire riri, sorry. Nugwetire atiriri, ndugutonya marakara-ini makuhitania kwa deputy president. Yes. Okay. Good enough. So Kindiki aragire withio gwikira candidate wanyu campaign niki Kindiki gutiandikitwo handu ati no nginya we tondu uguciria riri uguciria Gachagua kuri oiga tukomuma thutha etugo no twakiuga ati tondu wagukire onge njengari hihi ne ngiragithire guteithiriria campaign yawo areme kuore ninyo muroria ha andu anja marathie kugweka you don't really confuse things. You're saying andu anja no turoria tondu wo wa UD ndagucokeria ti mohaka Kindiki athie ku kwena andu angi na ninde magwetire haha kwena Moses Kuria kwena andu angi mathiete ti mohaka tere Kindiki no nginya athie eke stamp authority no kiria kihone andu aya ta example ndiraroraga Dennis Itumbi augire athire handu he borders na makimwira ndugatwire turenda woye karamu na kibuku maundu maria tugukwira weka ni tugweka atia gukurumirira so ti mohaka Kindiki athie ati nigetha kwihinyiriria mundu all kalao by now ni moe ni turatwaro wega ama tutiratwaro wega. Okay. Nona. So kendo kege ici arauga mbere poster keke sometimes damwire wario karia na evidence. Vitu indo nyingi ado nini tena generation area tore kwena AI kwena ke ana icio ngofia ndironaga magekira cia UDA magekira cia DCP yani kukabishana lakini nie ndirenda andu macoke meorie kwanza Mount Kenya haha mbere ne likelihood the reason why dirauga on a development issue shireho kabisa likelihood gutiga corona presidential wito likelihood wa morego wa kirema etigwo no akorwo ndariho bada kuruga mere kiburare sorry kuruga mere kiburare ni kirema ko kuruga mere kibura kasha bati ado kirema meko ona korwo 10% nene. Okay. Yes. So like motirare kadeki points ya kwa dio neki likelihood ne no gukorwo mafagana tukirora united opposition without emotion or without nothing no mafagane ero tere wendo ukoro bere no tukoro tweke uyo no uyo bere etigwo alafu mweno uyo ri itwe to settle no gweterera ne twena presidential candidate. Okay. Alafu jere andu aya kwanza uria mararia ku ati aya makoragwo me otongoraini na nie njoe Gikuyu ne bidii yao nigetha maendeleshe kwao maugaga ati ithuĩ twekiria tukoretwo twe andu ci tondu wa gukorwo twena indo isn't it tugukorwo twena uthamaki neguo igwe ugo niguo maugaga tondu ni njikaraga nao makauga unajua kwa sababu ya kukua kwa uongozi nikio makoragwo me tajiri na nituma prove ti uguo tondu uyu wekuo ti Mugikuyu na Gikuyu ni marenderea na gweka maundu mao na biashara ciao na makeyariria uria gubatie gukorwo kiria gikuo ni unjuririe bitterness ya president na Rigathi Gachagua aigire we athurire William no ndoa Rigathi Gachagua nie ndingiuga uguo tondu
the buck stops with the president, not the deputy. When you are doing your own, useme ati naenda kwa sababu ya huyu na huyu, si yeye ana sign easy loans or what. Like during the Todure William, netuonire orea Uhuru ekaga etigwo. Na the bucks at that time stopped by Uhuru, na tuonire maundu marekire President Uhuru. Now today the buck stops with the President William. Na nie ndamuthure not because Gachagua agikorwo negwo atene Gachagua mari handu magithurana uria maugaga na andu aingi magithura ho Kindiki, lakini makio we wathurire William niki nie ndathurire William ne agenda iria augire iria akaneka na ne atuheire mwihoko etigwo na William kwa mifango yo yothe yenye augire the plan uria gweka mawera uria gweka na mambo ya kiria afya nini job opportunities, infrastructure, agriculture na mothe today Kenya ona gema joraga ate sasa hii mjengo itaisha alafu mjengo itaisha. Kenya is developing totire turakine no tuhitiria andu irio twina njengari turura kuna Azimio no candidate witu ri ari itingana na mathakaro urenda kunjira wenduo nire rigathi ari rungu rwa Ruto. Yes, but nie dia muthurire rodo wa rungu rwake nie ndathurire William rodo wa na bado denake baka aturekerie wera nimpatie tik kwa wera yenye amefanya. Ajorire demo ya miaka aigwe ajorire demo ya miaka yo alafu from there atohe small reply then tojie nawe. There's something very, very dangerous, my co-panelist Aiga. Very, very dangerous. Na nie ingida tutigathi mwendekio ocio to twathie uguo tugucoka kuria twari 2027. Ati agikuyu maigaga ni atongu tondu maturaga utongoria-ini. You understand? And that is coming from someone who is Mogikuyu tani. Something very dangerous. Ati kuonania ne kabire mwe iturite utongoria-ini uria kugagwo dauga uria ku don't misquote me gokore uria kugagwo gwito agiro ne kuga atiriri uria nie ndiraiga ngotaka kumura ati nituthikanagireria o mundu aheoka mwekere agathikiriria akiri na tutiuga gogwo tondu agikuyu ri matiari utongoria-ini moyeku agikuyu ri nio mathurire President Ruto. Agikuyu ri mathuraga andu aingi muno matari agikuyu. Right? Na battle ino ya tribalism tondu nie uria ndirona gugithi na the last time that ndwari guku kwari the eve of SG wa UDA uria aigire agikuyu k trajectory iyo uria iratwarwo ni the state, the current regime right this ni trajectory area yari kuo 2027-2028. Twathie uguo uria my co-panelist araiga ati agikuyu maikaga ni atongu tondu Mugikuyu ongiuria ona mujaruo egukuria Mkikuyu akikuja hapa utapata kiosk mingi sana huku na ma wholesale. Mugikuyu ni their effort, their business people. They're industrious. We are industrious, we are calm people, we are very business minded. Kiati nitoro tukoragwo no tongoria nikio tutongete. We leave that conversation please at the back of the tent. Let it not come out. Dina monoroge dina Regina no rato Nyavara dina Emmanuel Kioko no enake unyitireire mitambo kugo marajira tutigitie ndeka nyinyi muno ukiuga kwa heri kiuga kukia muthia na muno makiria uki encourage beũ njithi you know wajire na miaka 17 nigugire ugithina mbere na ku encourage beũ njithi matigetigire uhoro uyu
nä igä rwo metha-inä njamba imenyekane. Yes, niä ngwä mbeå njithä reke tũkorwo twĩ andũ courageous na nĩ nguga nĩ njugire kĩndũ kĩa mbere, it is good to ũkorwo wĩ mũndũ wa thayũ na nguga ithuĩ nĩ tũra support our candidate kũrĩa Olkarau very well na ithuĩ ona ũngĩrora history itũ nĩ history ya thayũ, we don't like arguing, tũthiaga mũndũ wa Olkarau nĩwe tũĩ nĩwe ũka make decision, tũtiendaga gũtinda tũkĩambarari. Kĩndũ gĩa kerĩ njuge atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ thĩinĩ wa all the tribes nĩ tũĩkaine nĩ twendete nĩ tũĩ gwetha hau nyambe quote njuge twendeirwo gwetha na njuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mike he haũndũ andũ mehĩngĩcaga if I'm not wrong nĩ waiga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ maheo decision maheo time ya decision make nĩguo inyuĩ mũregete kũmatigĩra nĩkĩ mũrathiĩ kuga atĩ nĩ mwamaheme tũtarũ nĩ mwarehe anga kĩ nĩ mwarehe kĩ. And what I will say inyuĩ Gĩthũrai ngũrie kĩũria twita generation tutige kurora Karau turore bururi mugima na turore twita Gen Z na ruriri ruria rwikuo hindi ria yothe urakinya ikinya wi mutongoria ukoragwo ki affect generation iri yoka kana miaka iri yoka ni tuonete thiini wa bururi mugina and everyone can testify that this government is a failure na most cooperative in this government ni cirathua because one thing there is no way ungenjira ati wewe mukenu thiini wa thirikari na Gĩthũrai andu no mararia makaigatia kenu you don't have a proof ati ni mutongoria wa Gĩthũrai mundu anjagia na mucii kibira niguo mundu anjagia nake na mucii koguo kwanyu mucii ni kugutubati gutwira atiriri tondu ni ura support thirikari muri andu ake ni thirikari ino kibira kiu andu no mararira njoke njuge hindi ciothe ungiona ruriri ruria ruroka rugikaya umenye mutongoria ucio Ngai umwe ni muhukia cause one thing there is no way everyone is complaining about this government and yet you come to tell us everything is good. Everyone is complaining, it is only few people tari harari na mutongoria araiga atiriri ati we kindu gigwitwo SHA ni kiraruta wira kari aria me thirikari ni maiga SHA ni iraruta wira no ithui wananchi aria angi tugaga ndiraruta wira. You see you have question on that no anyita looking at everything tutige go concentrate na Olkarau tondu maundu mau ni meguthira turore bururi witu uiguaga mundu okahaka igatiri nie tari baba itu we urari hariga baba itu arari murwaru na SHA ni iraekire no we wi mwananchi mdogo wa kinyaha nie ndakwira nie ndi matura-ini we urarega kuga nawe SHA ni iraruta wira niki. So at the end of the day this government is a failure na ithuĩ Jubilee let me tell you what it's not that we are quiet history it ona ni yugaga ni twendete thayo and you can testify on that na njuge kindu kimwe ndigire a Kenya kindu kimwe ta Mũgĩkũyũ tondu nie ndi Mũgĩkũyũ Karinga Njaĩ Mũthuri ndeitagwo mai na nie ni ndaturirwo muno ni ati mugathe our president uria warutire wira agituma ithuĩ Gen Z ithuĩ turahota go fight tukorwo na good environment ya gukorwo ni turona rucio akihutio na agĩikĩrio ciugo iria citabati na turirikane nie ni njugaga we mutongoria ukiariria andu look at your mouth menya kire uraria kindu you can see people andu mararugama ukaria ciugo kinya we TV ni muciari ni araiga horia hau habeheka atia hathire reke tukorwo turi atongoria akurora ciugo iria turaikia ruriri ruria rwi hau mbere iruhana and I'm saying this government is a failure. Mere kwa heri na ni ndaiga ni thengio muno ni gukorwo na kahinda gaka na ngacokeria andu a Kiambu ngatho mukiria gwitu Ting'ang'a ngeithia andu a Nduthi ngeithia youth othe and also my organization andu aria othe manyitiriria heshimi othe joy everyone who is my friend ndamageithia ndaiga ni thank you please mere kwa heri na tutinanyotokania na inyuĩ no nĩ njũĩ Jabaira ni kuvanga muthenya uria mugucoka haha ringi ndinaigua tutinarikania nitugoka haha twike riri post election o haha you know ori ugakorwo wete gitio hindi yo ndu post election mere kwa heri narua nie ni gucokeria Inoro ngatho na kiria nguga ni twena bururi na gutire mundu munene gukira bururi ona riria turaria miario riria turaria tugacunga miario nigetha tutigathukie bururi na uria Michael Lingi arauga haha
government ndira perform ugo ona modo ara eco ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtika eco ciugo cia andũ angĩ nĩ tũkorwo na kwĩyumĩria na to follow ukweli ti indo cia kwe na andũ a Okalau andũ othe nĩ mokĩte kũu ona one mathiĩte kũu na nĩ andũ outside niĩ ndiathiĩte kũu andũ a Okalau make decision based on murenda Karau yanyu ikare namna gani lakini tigukenia andu aya a siasa na nie ngomwera hau hamo China twendere kugia na maendeleo maria ithwe nginya tukinye August 2027 Thank you. Na government is working modo the opposition now gendera work to don wanatafuta kukua kwa hiyo kiti but the government is working Kibira affordable housing SHA is working. I told you my dad alilipiwa 400,000 knee replacement. Yes. So please the government is working, let us keep peace na hizi maneno za matusi hata kwa wakubwa totije. Wakili tukirikia. Bye. Ngerekereria njuge ni thengio muno ni kujita guku Inoro na ni ndacokia ngatho muno njoke njuge ta mbeũ njĩthĩ uguo murerwo government it's working in killing young people tondu ni moragire ciana 2024 and 2025 uguo muraigua government is working SHA ndiraruta wira marutire Linda Mama mutumia ni angiagire mwana ategwitio ndururu thaisi mutumia ona no akwire hau gate-ini tondu ndaregistrate na thaisi mararora registration na payments na mundu ta macio njuke uguo rega government niraruta wira iratwara handouts na ni twaigwa co-panelist wito akiuga ati matware handouts mahonge andu bribe andu matige kugerera watho uria wagirirwo ni kugerera ati projects cigutwarwo ni uria bunge yakirwo ni gutwarwo njuke emergency projects ici cirarehwo ni ciri na act etagwo emergency act ya kurora what are the emergencies bururi iragerera mundu ta floods elections ti emergency koguo turore andu akarao mwiyumirie rucio tuthure mutongoria witu Sami Douglas Kamau Waweru ta MP witu wa Olkarao njire andu tunyitirire utongoria witu wa Rigathi wa Gachagua na mutunyitirire fio ta andu a DCP andu a Kirima ni joine twendete muno ni ndetagwo wakiri Monica Muthoni wa Ndungu ndirarugama giti kia woman representative na kiama kia DCP na murathimo muno. Thank you so much. Urarugama MC kuria Ting'ang'a. Yes. Well done. Ni Ting'ang'a ward. Ting'ang'a ward thini wa Kiambu constituency. Na kiama kia Jubilee. Jubilee niyo mucii na kuu ni kuo thayu. Well done. Haya. Sawa. Ni mwageithie muno mundu gwitwo Mheshimiwa John Ngugi wa kuma kuria Kiambu akauga Mike Njenga listening and watching from Kiambu. Salimia Waihora na umwere ntumumicete muno. Please can you enlighten all Kalau voters that there is no CCTV allowed in polling stations, not in all Kalau but in the whole Kenya. Gweciare makoretwo makirwo ati kwina CCTV irarora atuti CCTV cikiragwo jabaira turikie tuma na wakiri Monica Muthoni wakiri kiama kia DCP tuma na Elizabeth Wanjiku kuma kuria kiama kia UDA Kibra na ningi tuma na Hana Wanjiku Njoroge nake kuma kuria kiama kia Jubilee kuria mwena wa Ting'ang'a Kiambu na njegoto gutuga tugwita nao anake tondu maturie na iritu na tugwita anake gucia tukurora nao moke mahemeciria njengani gutana thoma ithagu miari Africa no ni guikaraga ngiroraga na tukura maundu macio demographics thini wa Africa jengari 70% of sub-Saharan Africa iri at the age of 30 na thini wa the continent wide reach in 19 years na jenga over 400 million people are age 15 to 35 years. By 2030 ujenga neho shirore. Young Africans will make up to estimated 42% of the global youth. Yeah. Ithagu miari tutigarira ria mbere ria mwisho koherethu 10 jenga. Koherethu 10 ithanwa rigetuha riage kunorwo no muhaka mundu egumire akiruta wira nario no riri ugi ni uteithagiriria mundu
kuhotana oge nĩũteithagĩrĩria mũndũ kũhotana tugaga ithano ituhu rĩ ũrutaga wĩra na gĩthũri tũgĩe na ũgĩ na mũno makĩria tũgĩthiĩ gũikia kura tũmũthomeire ithagumia rĩrĩa mĩtĩ yetirwo ĩkĩrwo ĩtuĩke atongoria mũtĩ ũmwe ũkiuga niĩ ndingĩũka gũthakia na gũthahia ngũyũ ciakwa nduĩke mũtongoria atĩ naguo mũtare ũcio wa gĩthaka ũkĩra mĩtĩ ĩyo atĩrĩrĩ kũngĩkorwo ti itherũ nĩ mũkwenda kũnjitĩrĩria maguta nduĩke mũthamaki wanyu rĩ gĩũkei mwĩhithe kĩruru-inĩ gĩakwa no kũngĩkorwo ti ũguo rĩ mwaki ũrokiuma mĩtare-inĩ ya gĩthaka ũcine mĩtarakwa ya Lebanon. Kũrĩ andũ a kũrĩa Karau mũthenya nĩ wa rũciũ na tũkũmwĩhoya mũtigathure mũtare mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.